Ngai Munene wa ita. Giki nĩ kĩũkĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kanitha-inĩ wa CIKORETWO MWENA wa OTHAYA kaunti-inĩ ya NYERI kiumia gĩthiru. Na ũritũ wa ihoya rĩrĩ ũraiguĩka gũkorwo ũihũirwo nĩ maithori marĩa kĩhumo kĩamo kĩa gũkorwo nĩ rĩera rĩa kũruta maithori rĩrĩa rĩahũthĩrirwo gũtharĩkĩra kanitha ũyũ. Na macũngĩrĩro etĩkia na atongoria arĩa marĩ igongona-inĩ rĩrĩ makĩhurunjũka muona mĩgambo mĩnene ya tear gas na marithathi nĩ yaiguĩkaga. Gũtuthũka gwa gĩcanjama gĩkĩ kũrahingũrire nderetu nene ĩrĩa yũkĩte na ciũria nditũ, ũndũ ũmwe na njorotano gatagatĩ-inĩ ga atongoria, kwa mũhiano no ũngĩkorwo nĩwe wabangĩte tharĩkĩra ĩno. This is a government attack well known to Kipchumba Murkomen. Siwezi kukubali kanisa ikuwe ni mahali ambapo siasa duni na chafu ya vita inaweza kufanyika. Gachagua tiga kumobilize sympathy ukafanga maundu, trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? You have done these things in my eyes. I know you. If he organized it, it's against the law. So why don't you arrest those people he was organizing that with? Thirikari niyo yageire guka yuge na yonanie uira wa kuga uyu ni kwihura. Acio ni thu cia President Ruto. And where are the police officers? Who is responsible for this? No gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno ya atongoria kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ gĩa kana rũhonge rwa borithi nĩruo rũrahũthĩka gũtindĩka ndama cia kĩũteti, na angĩkorwo nĩruo no hihi ũheanĩte rĩathani rĩrĩ borithi mahũthĩke. These people came with a police vehicle, GK vehicle, GKB 765X, and another one from Maragua police station. Nitukwenda kumenya thigani ici turona na AK47 ire cia kiumite ku na marekereirie mikore yo irabe andu ne thukie ngari ciene na igere ngero ya ngero muthenyere kiaraga mari hau magikate. It is evident that the goons who are throwing stones and carrying crude weapons were collaborating with the police. Na nimeambia regional commissioner na regional security team lazima wachukue hatua ya kisheria. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? You cannot investigate yourself. So the DCI had already begun investigations, but the matter was taken up by POA because some of our officers were accused. The question is, from whose command and for what purpose were the police vehicles and officers operating? Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku mũtugo wa tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩthegea na gũcokia maitho na thutha nginyagia gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Nginyagia mweri-inĩ mũhĩtũku wa Januari gũtiagĩte tharĩkĩra cikĩrĩte 18 iria ihanĩkĩte kũndũ gũtiganĩte ta makanitha-inĩ, thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti na ona kana magongona-inĩ mangĩ ta ma mathiko, na tharĩkĩra ici ikoretwo ikĩrongoreria arĩa marang'ethera thirikari. Gathũrũmũndũ-inĩ ka mĩrũrũngano ya Gen Z, kanitha nĩ atharĩkĩirwo maita matatũ ngũrani, na hamwe na kanitha iria cierekeirwo nĩ kanitha wa Chosen Generation mwena wa Nakuru, All Saints Cathedral na Holy Family Basilica ciere iria cirĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na tharĩkĩra ici ciatabanirio nĩ borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori magĩethana na arũrũngani arĩa moragĩra makanitha-inĩ thutha wa mũng'ethanĩro wa mĩrũrũngano gũcaca barabara-inĩ. Those with the differences should not settle them in church, but they should settle them away from the places of worship. Churches must not be turned into battlefields. Children must not be used as political shields. Atongoria kanitha, bishops, atungatĩri mena wĩra mũnene mũno wa kũruta nĩguo andũ matikorwo nĩ wĩtĩkio kanitha-inĩ, na wakere matikareke ona ũgakorwo maina cira mũnene mũno wa gũkorwo mateire rũrĩrĩ. We want to make sure that in the future we don't have gaps. We don't want to take for granted that in a church there will always be peace. We have seen that a service can turn to be something else.
Mwaka wa 2025 o rĩngĩ kanitha nĩ wekorire gatagata-inĩ ga tharĩkĩra ici, na hamwe na kanitha ithano iria ciatharĩkĩirwo mwaka ũcio nĩ kanitha wa Pefa Mĩarati kaunti-inĩ ya Nyandarua, ACK St Peters kaunti-inĩ ya Nyeri, PCA Kasarani na ningĩ rũhonge rwa kanitha ĩno rwa Kariobangi ciere iria cirĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na kanitha wa AIC mwena wa Thubukia kaunti-inĩ ya Nakuru. It is at this point I'm calling upon the church. Stand firm. Don't be intimidated by Rigathi Gachagua. Don't allow him to use the altar to insult other leaders. Is there any criteria that should be used to qualify some individuals and deny others the freedom of worship? Kila mtu apewe nafasi yake, afanye siasa yake, auze sera zake, mwishowe wananchi ndio watanunua ile sera ambayo inaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Wambere ni wega na ithuĩ tatongoria twathiĩ kwaria kanitha-inĩ tukakĩmenya ciugo iria tũrarekia kanitha-inĩ, tondũ kanitha rĩ ĩrĩ na andũ kuma mĩena yothe. Thĩinĩ wa mweri wa Januari mwaka ũyũ kanitha nĩ ĩratharĩkĩirwo maita merĩ nĩ borithi hamwe na nyanake cia kũhũthĩka gũtuthũra ngũĩ na gũthararia thayũ, na makanitha marĩa mahutĩtio nĩ AIPCA Kĩamworia kaunti-inĩ ya Kiambu na ica ikuhĩ kanitha wa CIKORETWO mwena wa OTHAYA kaunti-inĩ ya Nyeri. Tharĩkĩra ici cia kanitha igĩtiga kĩũria oro kĩngĩ nĩ atĩa gwakinyire gũgakorwo atĩ njũkanĩrĩro cia kĩũteti iratwarwo nginyagia kanitha-inĩ. The police officers were recklessly shooting live bullets and throwing tear gas canisters into the church. The tear gas canister came from the church, inside the church. No nginya ithuothe na makĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ ma make sure kanitha nĩ yatigwo rĩ institution. Ile mambo ya kulingana mawe, kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali. Thengia wa tharĩkĩra iria ihanĩkĩte makanitha-inĩ, mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua no ĩkoretwo ĩgĩtharario, mĩingĩ ya mĩcemanio ĩno ĩgĩtharario ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. It is intimidation, it is harassment, it is domestic terrorism, and it is intended to suppress the vote. Nĩ twenda kwĩra andũ aitũ mambĩrĩrie gwĩciria atĩ gũtirĩ faida makuona mathiĩ na mbere na ndeto icio, na kĩrĩa tũgwĩka tũkwĩha rĩtwa rĩũru. Hamwe na kũrĩa gũkoretwo na ithagathago nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kamukunji Nyeri, Igembe North kaunti-inĩ ya Meru, Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, na wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP mwena wa Waru gũkũ Nairobi. Kũngĩ kũrĩa gũkoretwo na tharĩkĩra nĩ Nkoboti Mao na Mikindũri kaunti-inĩ ya Meru, Chwere kaunti-inĩ ya Kakamega, Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu, Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kinyo na Murang'a, City Cabanas gũkũ Nairobi na taũni-inĩ ya Narok, na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ceceni ya Kameme wonanĩtie atĩ harĩ tharĩkĩra 18 iria ihanĩkĩte no ithatũ tu itabanĩtio nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kĩrĩma-inĩ? No ũrenda gũthingithia kĩrĩma na muoroto wa ũteti ũyũ wa ngũĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩkũ? Harĩ ũndũ mũbange wa kũnyarira rũrĩrĩ rũrũ, no nĩ ũtũranĩtwo mũno na harĩa haha tũrakaria mũno nĩ ũndũ wa mũndũ kũneo mbia akĩĩtaga mũtongoria agatuĩka nĩwe ũtarĩ kũmatoro agĩciria ũrĩa akuorganize mĩkora na njangiri cia gũka kũnyarirwo Agĩkũyũ wao. Kana wĩ thĩinĩ wa UDA, kana wĩ thĩinĩ wa Jubilee, kana wĩ thĩinĩ wa DCP, kana ũrĩ thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ, haha nĩho heragwo nĩ ciarega mĩtheko. Nĩtũke hamwe. Mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa hete hamwe atongoria matiganĩte hamwe na warĩ nĩ Fred Matiang'i wa Jubilee, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Justin Muturi wa DP na Rigathi Gachagua wa DCP. No tharĩkĩra ici ironekana mũno kũhanĩka kũrĩa Gachagua arĩ, na kiumia-inĩ gĩkĩ atongoria aya othe nĩ maragĩire na gĩikaro na mũnene wa borithi Douglas Kanja kũgeria gwetha anja ya kĩũria kĩa nĩkĩ mĩcemanio ya Gachagua noyo iratharario. Bara no ti Gachagua ũrahũrwo, bara ĩno yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha mwage njĩra na mũgĩe guoya, mwenderio guoya kinya atĩ kura ona mũtikoya na mũtikona bata wa gũikia kura. Tarĩu tũngĩambĩrĩria kuona tarĩ Gachagua ũrahũrwo, ũgũtũhũrithania na tũteithĩrĩrie Ruto, kana twambĩrĩrie kuona tarĩ Gachagua ĩna maũndũ mangĩ ũgũtũhũrithania ithuĩ tuteithĩrie Ruto. Andũ aya ngo marapapoti gũkũ marĩ
supporters a Ruto kana thirikari of the day mamenye nio mathukirie Ruto kura ciake nio thu cia Ruto already. Akiheana ndumiriri yake thutha wa tharikira ya muthenya wa kiumia kaunti-ini ya Nyeri, Rigathi ni agwetirie amwe ya atongoria aria kuringana nake ni manyitaga itemi hari gubanga tharikira ici. There is nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police and by the two members of parliament, Eric Wamumbi and his wife. No mubunge wa Mathira Eric Wamumbi ni amucokeirie video imwe iria iroirwo kou wetima he video mitambo-ini ya social media gukitanwo ritwa Wamumbi ona andu mareciragia na Wamumbi nie na Wamumbi ni araigwika akira nyanake icio rusheni kwa kanisa ucio no Wamumbi uyu PA wa Rigathi ukira thigari icio private na nguni ciraumite Murang'a cirehetwo ni Kibeti makirwo maikie tear gas kanitha. Has the police force or police service been compromised and held hostage by the goons and militia in this country? Ona gutuika igeria ritu ria gwethana na mubunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina niguo heane murugamo wake ni riaringire iga no kuringana na ndumiriri igere iria acabithirie rurenda-ini rwake rwa Facebook thiku igere ngurani kiumia-ini giki. Betty ni arutite mahitia ndumiriri ya Gachagua egi tharikira ya Othaya guku akiuria ciuria hamwe na ciuria angikorwo borithi ni mahuthirire rithathi kwagire gukorwo na uthukangia wa indo ta icio cia dirisha niki ni atia gwathire angikorwo ambunge matanyihire 10 aria mari na Gachagua matiaguraririo guthiaga atia agakorwo Gachagua atharikagirwo ari oro kanitha-ini tu na hihi kwaya gukorwo muoroto wake ni kuhitithania thirikari na kanitha. How come that they were under a heavy attack and the camera people were very comfortable taking photos inside the church and outside the churches? The burning of vehicles and deflating of tires were done at the watch of the police who are present. And we are saying that the entire government machinery in central region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons. Bicha iria ceceni ya Kameme yahotire kuoya hindi ya tharikira ya Othaya iri na uthukangia wa indo ta dirisha na ona uira wa kuonania murango uri na irima ria rithathi. Ndumiriri nenge ngurani Betty augite ati Gachagua ni akoretwo akimuthukiria ritwa na uguo akaruta mukana wa guthitanga Gachagua no kiuria kingi kiria kireyumiria haha niki kiraria kingi gatagati ga atongoria ya gicigo kia Mount Kenya o ginyagia gugakorwo ati muthako wa njorotano niguo ugutigwo metha-ini. Idea ni ya kuhanda mbegu ya rumena gatagati ka andu a kirima gatagati ga Gikuyu-ini nigetha kuonekanage ati andu a Murang'a kana andu a Kiambu matikaraniria na andu a Nyeri. Ni kahinda gaitu ga kuonania utongoria wa ukiaraniria makiria na guceria njira cia kugiria tunyarirwo gukira uguo turanyarirwo. Hindi ciothe kwagia na tharikira ta ici thirikari ikoretwo ikiranira ati ni gwika uthuthuria baraginyo no ni gukoretwo na ciuria cia kiria kiratuma uthuthuria uyu gwekururia na tharikira-ini imwe gugakorwo ati gutire na riboti irauma kuri thirikari igi ni amarabanga tharikira ici o ginyagia gukagia na kiuria kingi kai guoko gwa thirikari gwakuhehire kuma riria ataki yo yekikire na uti mundu uranyitwo. We demand that the Inspector General of Police conduct a speedy and thorough investigation. DCI is handling those other issues and they have forwarded the files to relevant authorities. So we are expecting, or we are also waiting to see what will happen. Kama hawa askari hawajashikwa, tutaitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya. The law must work without fear, favor, or political convenience. Let's see what action will be taken and so on, because that is what is going to tell us the sincerity or genuineness of this. Mothe kenda wa 10 ni ciuria nyingi iria citigitwo meciria-ini ma muingi. Hihi no ukugitira muingi niki kiragiria tharikira ici thuthurio na uritu munene ta uria maundu mangi mateng'eranagio namo.
handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GICIGO-INI.